Ni boka kaundu kega. We hau ugo no anage gatuma undu twingi muno. Yes. Reke juga na ni ndi mwagadie na uru twi mweri mweru twi mweri wa December. Ane. Mweri wa December 2025 mwaka ni uthirire uyu. Aya. Mwakana wa iteko uyu o mundu akiugaga nigwika bari ageka ri makorirwo matari meka ni makorererwo mwaka ni guthira urathira umwiroreri umuthi twi mweri imwe Njoroge tuhingurire mweri mweru kiumia kieru muthenya mweru na kiugo kia rucini yeni kadare kiugo gitu kia muthenya wa muthiri tuguthoma na jikurukire etha waga unjire sasa guikuruka gitari no ngorerio ndanyita guikuruka ikuruka na ithege thafuri igana ri 18 kamuhariga ithano ri iratira ati ndakaire mwathani riria ndahatiriirio na akinjitika na akindeithura neguo coke ati ndakaire mwathani riria ndahatiriirio na akinjitika na akindeithura thafuri igana ri 18 kamuhariga ithano ndakaire mwathani riria ndahatiriirio nake akinjitika na akindeithura twatumirwo ni Reverend Esrom Kamau mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria mureri tura rigocagwo tene na tene. Amen. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ nĩ ithuĩ tucenjagia. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Tenda wema nenda zako. Ndona ni munyitete githomo kiu wega. Hau ni pio ni ndakena ni inywe na tukire Ngai thengio. Umuthi wina uto ni ndi na riri. Ni umuthi ni gutwara mwirore nginya kule county ni ya Murang'a. Samani na senator wa Murang'a etagwo Joe Nyuto. Umuthi ndina arugamiriri kuma kwa Farmhold Ventures Limited. Ino ni kambuni ya wendi wa migunda. Tukorona Wanjiko wa Kariuki na Naomi Kife. Meguka matwenderie ngundu. Amu utangeigithio umuthi utangigura umuthi ri gutire hinde migunda eno ikagia raithi migunda ikugia ogoro. Kwoguo acio ni ageni aria tukorona o kuma kwa Farmhold Ventures Limited na magituthomithia githomo kia woigithia kana gwa kuigithia kundu kwega kuria tungigura migunda. Muroreri ni njui ndungiaga kiurio ngikona kio kana mawoni no cioke kwitukira 22488 ni namba itu ya SMS. Njoroge wa githinji guonete waikuruka no ni wacoka ni tuona waikuruka thengio ni gucoka na wacoka na magatheti gatheti adiresha ndiratira atiri tavetrora cikira gikiriro gatheti nene ni uhoro wa githurano gikire kana ithurano ici nini thekikire andu aria mara supportire mwana utari wa kiama kiria manyitaga mbaru kana kimatwarite bunge ri me hatikaine tondu taru kuria bunge marari aguku no mara supportaga candidate wa kiama kingi. Taru ndina mubunge witagwo Anthony Kibagendi wa kuria Kitutu Chache South. Ni wa na kiama kia ODM ni wa ODM no ni kurari na ithurano kuria mwena wa Githii kuria arekagira kampeni kiama kia UPA kiria kikuruhanagio na Dagitari Fred Matiang'i. Haya nake mundu gwitwo mubunge wa kurutwo Saboti etagwo Caleb Amisi akoragwo wa kiama kia ODM no arekagira kampeni mubunge kana mundu rarugama na giti kia DAP K kule mwena wa Western. No hari eri aria ngochia matumurite ndeto ici na umwe wao ni deputy governor wa county ya Homa Bay etagwo Oyugi Magwaga. Uyu uri ari gukararia boss yake Governor Gladys Wanga giti gia Kasipul. Agathi gwikira campaign mundu utari wa ODM hindi no kurari na ithurano ici cia kuria Kasipul. Ucio ngenake watuma kirugari giki giuke tokura tukane gugubanga bango ABCD kuria bunge ri ni senator wa Kakamega Boni Khalwale. Boni Khalwale ni ki arekire Boni Khalwale arasupportaga mundu wake makia DAP Kenya kuria Malava akiuga ati cio ni a friend and a brother. Acio ngenetwo kwira mwiroreri ni ya no ndeto ni atiriri Njoroge ni tondu watongoria gu support mundu utari wake makio hindi ithurano icio irari kuo ri kuratuka mo ni mekurutwo committee iria mahetwo membership kata cia ukora wa kiama kina amwe ni meguherio ni mekwirwo makinya ma ni kiama tondu ndungikorwo we wa rucini ucoke warie cia matemo. By the way ndungioka rucini
wakoragwo haha oraria cia uge wakwa one ne waria cia ndeto cia kiama kia rucini riu aya ni manyitukitio na kuratuika cia matingenu watachukuliwa hatua kali ili iwe nini funzo kwao na kwa wengine. Njoroge ni tuthomire githomo turia thomu andingi mena nginya PhD kibisho ni ajiraga kibisho ni umwe wa PhD holders ajira andora menda PhD goko Kenya tagiri 10 peke yake, but they are trapped in cycles of part-time teaching, unpaid consultancies or total joblessness. Urakora mundu na PhD goko flori na ndari wira naguo PhD hinya gukinya mundu ni doctor na tia na ni doctor tire ya maigirira ni doctor ya eta honorary kausa tio ya guteo tani doctor wa guthoma tondu taruga thitira njira atiriri nigetha ugie PhD hena years of sacrifice kweima miaka mingi muno ya kweima, long nights ukoma tuko mathama ikiria nyoni, financial strain kuhuthira mbeca nyingi muno and immense dedication. No gakoragwo no nginya tinde hau ano hindio uraigua ati matire wira ri Kenya ina unyihu wa andu aria mena PhD tondu tubati ukorwo o mwaka andu 1000 makigraduate na PhD no tu graduate thagia 400 peke yake na matire wira ni wengi moimite bururi-ini magathi maburi manaja gucaria mawira ni aigio magita mawira Kenya niki aca ni ngokwira nigetha kibisho akorwo okira ukorwo ndari arokira aiguire hau kira kitumaga andu mena PhD mage mawira Kenya. Njoroge wa githinji gathiti wa The Standard ri uratwira uhoro wa eka 23 cia Hakiren mugondo uyu ni urwirirwo muno no mwena mugondo uyu ni umirite areto Peter David Repakwa ni muthuri wiketie matuko Repakwa kuga atia arauga atiriri ona ni Repakwa Repakwa arauga atiriri gutire ruhonge rwa thirikari kuma kwa DCI National Land Commission Ministry ya migunda itathuthuretie mugondo uyu wakwa wa 23 we Karen jikarete mugondo ni umakiria ma miaka 40 ena na kuringana na niere title deed ni yakwa na iretwo ni riakwa uti mugunda wina ngucanio no kuratwika ati thirikari ri yagurire mugunda na nirenda kuwiriga na ati kamugunda gaka gatwikite riri Njoroge ga cash cow ati kari gakwo thibitari na ndire nginya yakwo nerete na kuratika ati nerete mabilioni ma mbeca no ndire yakwo riu ni marenda ciringi milioni 50 andu aya acai mairiga mugunda uyu cia kwiriga cambeyo iria kuratwika ti ya thirikari ni ene ruma mekoiriga kana mahuthirite mabeca mau mothe na mugunda ti wao. Imagine muroreri maundu macio no mangi maingi ni tukumramura maithirane wega hindi yo yakinya no ni thutha wa guthomerwo mohoro. Karibu sana umemerekia wa mbere mweri wa Disemba mwaka wa 2025 no turaiteka niguo jetagwo Kamau Akang'ethe ona nie wetagwo Kamau Agithĩnji ngoda mundu raigete atiriri nikirega tumajige uguo mundu aratwirite atiriri na riu no mugeikare o uguo murungi etaikara atirero aigatire na riu ri no na mundu ka kwaria na riu ri no mugeikare o uguo murungi wera taikarite the turacorakire cyangwa ndaiga onanie gitawo Njoroge wa Agithĩnji. Karibu sana tuomere mohoro tumenye bururi witu waikaire atia na nie ndina thayo ngoro-ini. Asante Kamau. Na wega Niwega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithure ke guthomere mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ria thinacara ni njitagwo Njoroge wa Agithĩnji. Mutongore wa kema kia DCP Rigathi Gachagua ni amenereirie thirikari thutha wa maabitha a borithi guikia ndogo ya guita maithori kanitha-ini wa PCEA Kariobangi North riria igongona ria kiumia rirathiaga na mbere kanitha-ini wa PCA Kariobangi ya Rugongo. Akiuga giko giki ni gia kwagira kigongona gitio na oni thutha wa nditimurano ya nyanake ikigeria guthukia igongona riri kanitha-ini uyu. Mwandiki wa mohoro Francis Garuya ari na horo cio makiria. Thutha wa nditimurano gatagati ka anake na maabitha a borithi makigeria kurugamia mucemani wa gucokia ngatho wa mutongoria wa kema kia DCP Rigathi wa Gachagua aumagaritio ni atongoria matiganite a mung'ethaniro mwena wa Kariobangi ya Rugongo guthata gutari na thoni kana gutia kigongona githeru gia kanitha.
igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ ũyũ wa PCEA Kariobangi ya rũgongo. Etĩkia magĩthiaga na mbere na igongona rĩao rĩa kiumia, mekorire makĩgeria gwetha rĩera thutha wa andũ arĩa marekwĩrwo gũkorwo nĩ maabitha a borithi gũtharĩkĩra kanitha ũyũ na kũmaikĩria ndogo ya gũita maithori, ũndũ ũrĩa ũhutirie etĩkia na njĩra nene, makĩria ciana, atumia na andũ akũrũ. Gachagua nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ akĩorota mũtongoria wa bũrũri William Ruto hamwe na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, akiuga nĩo mathanĩte mũingĩ ũyũ gũtharĩkĩrwo makĩria nĩ ũndũ wa kwaga gũthura kĩama kĩa UDA gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa kĩrega gũtabanio mwena ũyũ. Tumefika pahali katika Jamhuri ya Kenya ambayo William Ruto anataka kulazimisha sisi kuunga yeye mkono kwa nguvu. Ametuma wahuni na polisi ati wapige watu wa Kariobangi North kwa sababu hawakuchagua mtu ya UDA. Gachagua no athiĩte na mbere na kwĩra Ruto atĩ o ũrĩa arathiĩ na mbere na kwagagia mũingĩ wa kĩrĩma, noguo arathiĩ na mbere na kwaga igweta kũrĩ mũingĩ mwena ũyũ. Kila siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii na kuchukia zaidi kuliko vile imekuchukia. Akiaria rita rĩa mbere thutha wa gĩthurano kĩnini gũtabanio mĩena ĩtiganĩte, Gachagua nĩ atũgĩirie ũhotani wa kĩama kĩa DCP gĩthurano-inĩ gĩkĩ, akiuga kĩama kĩu rĩu nĩ kĩharĩirie kũhũranĩra iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17 kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16, na kati ya viti 85 ya ward between DCP and Wiper tutachukua 75. Agĩthiĩ na mbere na kwarĩria etĩkia kanitha-inĩ ũyũ, Gachagua nĩ agĩire kĩene mĩario ya arĩa marauga nĩ arahotirwo mbere ya rũgongo, akiuga kĩama kĩa DCP gĩtirarĩ na mũhũranĩri mwena ũyũ, ĩndĩ no kũnyita kĩranyitaga mbaru mũhũranĩri na kĩama kĩa DP. Na msijali maneno ya mbere, DCP haikuwa na candidate mbele. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North, tukashinda. Narok Town tukashinda. Kiza East tukashinda. Mbele mimi nilienda kusaidia DP na wakashinda, wakaibiwa na ni sawa. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte mena wĩira wa kũigana atĩ President Ruto nĩ athogire ithurano nini, akiuga kwa mũhiano wadi-inĩ ya Mubuni President ahũthĩrire makĩria ma milioni 30 kũhaka mũingĩ. Ruto mwenyewe alipeana over 30 million shillings kwa kiti ya MCA hapa Mubuni. Ngĩribotera Inooro TV, Gitagwo Francis Garoya. Francis Garoya nĩ wega nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ya rũhonge rwa mĩrimũ ĩrĩa ĩkuanaga na kũhatĩrĩria mwĩrĩ ĩgiĩ mũrimũ wa HIV na AIDS bũrũri-inĩ yonanĩtie atĩ mũigana wa andũ arĩa magwatĩtwo nĩ virus ĩno nĩ mongererekete na gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ 100. Mũigana mũnene wa andũ aya magwatĩtwo nĩ virus ici cia HIV nĩ andũ ethĩ a ũkũrũ wa kuma mĩaka 10 nginyagia mĩaka 19 arĩa meongereire na gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ 100. Na ta ũrĩa Wangui wa Mwangi aratarĩria riboti ĩno yugĩte atĩ ciana iria iraciarwo na HIV nĩ ciongererekete na hamwe na ũguo ona ikuũ cia HIV no ithiĩte na igũrũ. Riboti ya mwaka wa 2025 ya rũhonge rwa kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkuanaga na kũhinyĩrĩria mwĩrĩ bũrũri-inĩ yugĩte mũigana wa andũ erũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa HIV nĩ ũthiĩte igũrũ kuma andũ 13,752 mwaka-inĩ wa 2023 nginyagia andũ 19,991 mwaka-inĩ wa 2024. Ũguo nĩ ta kuuga atĩ andũ 54 nĩ magwatagwo nĩ HIV oro
kiumia. Harĩ mũigana ũyũ wa arwaru a HIV meyongereire, gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ andũ anini a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 10 nginyagia 19 arĩa makinyĩte 2,799 kuma 2,083. Ciana cioete gĩcunjĩ kĩa 22 kĩa arwaru erũ a HIV, ũhoro ũrĩa ũronania bata wa gwĩkĩrĩra kũrigĩrĩria mũtumia mũritũ kũgwatia mwana ũrĩa akuĩte nda, amu ciana iria ciarĩtwo na HIV ciongererekete nginyagia gĩcunjĩ gĩa 9.3 harĩ igana kuma gĩcunjĩ kĩa 7.3 harĩ igana mwaka-inĩ wa 2023. Ũhoro wa kũmakania ũrĩa ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria riboti-inĩ ĩno nĩ gũkorwo nĩ kuonekete atĩ ikuũ iria ciumanĩte na HIV bũrũri-inĩ nĩ ciongererekete nginyagia 21,000 na andũ 7. Ũguo nĩ kuuga andũ 22 nĩ makuaga harĩ o kiumia. Harĩ ikuũ ici, ciana cia thĩ wa mĩaka 14 nĩ 2,685, atumia mĩaka 15 gũthiĩ na igũrũ nĩ 9,785, nao arume a kuma mĩaka 15 nĩ 8,538. Mũigana wa andũ othe arĩa marĩ na mũrimũ wa HIV bũrũri-inĩ ũkinyĩte andũ 1,126,026, gĩcunjĩ kĩnene kĩao arĩa a ũkũrũ ũtanyihĩire mĩaka 15 marĩ andũ 1,263,063. Gũkũ arĩa a ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 14 marĩ andũ 62,798. Gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana iria nĩ nuthu ya andũ arĩa marĩ na HIV makirĩte kaunti-inĩ 7 iria nĩ Nairobi, Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya, Kiambu na Mombasa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na mũthia nĩ mũthenya ũrĩa thĩ yothe kũngũagĩra mũthenya wa HIV, nĩ atĩ wagi wa mbeca na motungata ma ũrigiti wa mũrimũ ũcio wa HIV na AIDS nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ bara ya kũnina gũkũ bũrũri. Icio tũgũcokereria nacio tũkũheo nĩ Maina wa Kĩara. Twacokereria maũndũ nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Zuriland Investments Limited reunima kureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 oha barabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho inioro kuma Athi Town na kwena thitima mae neighbors barabara ni all weather na ni gated community Girigere. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigerera 150,000 balance ukaheo mieri itandatu. Nayo Macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis. Kanohora thimu namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Rio Land, clean titles. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812 *789# no ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control.
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na wagi wa mbeca cia motungata ma ũrigitani wa mũrimũ wa HIV na AIDS nĩguo mũhĩnga mũnene bara-inĩ ya kũũnina gũkũ bũrũri-inĩ. Bũrũri ũgĩbatara kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 30 gũkinyanĩria motungata ma ũrigiti hamwe na mĩtaratara ya kũgirĩrĩria ũgwatania wa mũrimũ ũyũ. Akiaria igongona-inĩ rĩa mũthĩ wa mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa thĩ, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũhotithia ũrigiti wa mũrimũ ũyũ rungu rwa mũbango wa SHA. Maina wa Kĩhara nĩ mwandĩki wa mohoro na niwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ marũrũ ma mũrimũ wa HIV na AIDS mongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Bũrũri ũrabatara kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 30 nĩguo gũkinyanĩria motungata ma ũrigiti ũyũ kũrĩ mũingĩ, o hamwe na kwarĩra mĩtaratara ya kũgirĩrĩria ũgwatania wa mũrimũ ũyũ. Every year, Kenya requires 30 billion Kenya shillings to procure commodities for the prevention and management of HIV. As at 2024, 87% of people living with HIV were on the life-prolonging antiretroviral treatment, ART, with a PMTC coverage of 90.1%. Mudavadi ugĩte mũrimũ ũyũ nĩguo ũtongoretie harĩ ikuũ cia ciana gatagatĩ ka mĩaka 10 na 19 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, na igeria rĩa kũhũrana na wongerereku ũyũ rĩtironeka ta rĩrarehe umithio. We are better prepared now than ever before to ensure that we do not lose the gains made in the response this far. Our national trajectory is positive, placing Kenya ahead of her peers in the region on matters HIV and AIDS. In the year 2024, this country recorded 19,991 new HIV infections. Out of those, about 15,400 were adult 15 plus. Among those which were 15 plus, 41% occurred among adolescents and young children aged between 15 and 24 years. Gũkĩrĩa ũguo mwandĩki mũkaru minister ya ũgima wa mwĩrĩ Frederick Oruga augĩte thirikari nĩ ĩgeretie kũrana na ũtambia wa marũrũ ma mũrimũ ũyũ ona thengia wa ũteithio wa USAID kũrengwo nĩ thirikari ya Amerika. More importantly for me is to put all of that context together as we design our new HIV responses to make sure it works for the person who does not know anyone. Treatment is there, you don't have to die for AIDS. No na gũkĩrĩa ũguo thirikari nĩ ĩreranĩra atĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ marũrũ ma mũrimũ ũyũ nĩ maninwo kaimana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Nĩ wega mũno Maina wa Kĩhara nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ. Ũkamũkĩra mohoro mangĩ wona cihanda thaa 5 na njĩra ote nguhĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. No ĩnorerorera ĩtagwo tabarĩra ya Inooro rũcinĩ kuma thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Twĩna Kamau wa Kang'etheri to Njoroge wa Gĩthĩnji. Reke ũmũthĩ ngwambĩrĩria na YouTube nĩgetha njoke thiĩ ndũmĩrĩri icio ingĩ. Mũndũ gwĩtwo Murira geithĩka mũno, Mzee Kijana geithĩka mũno, Simon Njoroge geithĩka mũno, Jeff Piai geithĩka mũno, Dennis Kamau and Georges, Mũtwe Joseph Maina, mũndũ gwĩtwo Baba 3 Girls, ũyũ nĩ Baba 3 Girls, Baba 3 Girls. Haya, mũndũ gwĩtwo Dennis Kamau geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Anthony Mũrĩithi, mũndũ ranjĩra etagwo etagwo atia ndirenda gũcokereria thomete nĩkĩo na ngĩrũga icio ngaruga gathi kwĩ Dominic Ng'ang'a, ngathi kwĩ mũndũ gwĩtwo Hosana wa Kutus, ngathi kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis Kamau na mũndũ ya mwisho haha nĩ mũndũ gwĩtwo Nicholas Duati na arageithia Ann Georges. Rekethie ndũmĩrĩri ingĩ tũtũmĩirwo ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Kũng'ũ wa Roka kũrĩa mwena wa Mwea. Geithĩka mũno Mwarimũ Kũng'ũ wa kũrĩa Roka, geithĩka mũno, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Joka kana ithe wa Jerry kana no ithe no tugwĩte ithe wa Bazu, geithĩka mũno John Joka wa Kimani. Ũranjĩra atĩrĩrĩ wĩ harĩa Gathanjĩ, ngũgeithĩrie andũ a Kat Kinyozi kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Bishop Mwai mwena Apostle Kiongo nĩ mwageithio mwĩ harĩa Jesus Wina. Mũndũ ũgwĩtwo wa Mĩrĩ mwena Harrison Maina na mũndũ gwĩtwo Mwangitho mũranjĩra ndĩmũgeithĩrie Charles wa Ng'ondu arĩ kũrĩa Atlanta Georgia na ũkanjĩra nĩ mũkenaga mũno nĩ ũndũ wake. Dr. Paul Kifisho geithĩka mũno, mũndũ haha aranjĩra nake rĩtwa rĩake etagwo Susan wa Favorite Magazine geithĩka mũno, na mũndũ ũngĩndona haha nĩ mũndũ gwĩtwo Geithĩria Kĩbugi wa Ihĩ Kĩbugi wa Ihĩ. Nĩ ndathoma ũrĩa wandĩkĩte na ũkanjĩra atĩrĩrĩ
Kibugi ukanjira Kibugi wa Ihi ni arutaga wira mwega wa komenta Ihi Kibugi wa Ihi ni amentaga imwana na ukaigania na komatwara iharo-ini ni ndona uri uraiga mundu gwitwo Mwangi wa Cucu kuma kuria Kamukabi uradi na mbere na kwirorera reke nyambe guikiria nigetha riri Kamau utindike hau nigetha na nie ngirore ni atia wengi ona ngoda ukurunga hau hariri ha Kibugi eta Kibugi wa Ihi niguonete ndahitia ngithoma ni munyandikiri message ma ni wa kuria riri ni wa kuria Kigumo eta Kibugi wa Ihi Kibugi wa Ihi nguonete ndahitia ni njambe rutaga wira mwega kunyitirira imwana ici citu na ciana citu na ni undu wa rucio njoroge na gikono njitikirie no ngithoma cigana ona ndirerwo tugeithie mwecimu wanyu twakinya Mheshimiwa wa Jonyoto wa kuria county ya Murang'a akinya tondu ni amugukorwo nake ri ukimwira ni amukire ngeithi mundu ugwitwo Kinyumu wa Gicuguma ndari na uru arauga tumugeithirie Pauline Mugure wa Kinyumu wa kuria Atlanta Georgia America Pauline Mugure wa Kinyumu wa Atlanta Georgia America geitheka muno no tige gwicokia tiga gwicokia tiga gwicokia gitari igambaga ne gukunywo niguo na tuli ko US reke geithia riri wa Kanai Big Papa wa Kanai iretetie nyimbo gogo yoi hokete wega muno thengio Big Papa mundu gwitwo Jeremy Damaris ona kiario ku US Birmingham arauga mena mutumia wake Sally Jeremy ni maratwirorera na makigeitheke rucine ona muthiru gwitwo George Wainaina kana Gilbis na mutumia wake Josephine mugeitheke muno ona inywe mweka uciato reke njoke riu mucie na ngicoka mucie ri ona gutuka gutire airport ri ngugwo kuria Kamwangi na Kamwangi ni kuo ukoragwo wa Jakoya uria wa Mananathi na taru tondu ni twaingira mweri wa thiguku wa Jakoya ri Mananathi matigakiage ni tondu wa thiguku haria wai tukandetwo Farigito Mananathi moke kwa uingi mweri wi thiguku cigana ni nyingi twina Jamuhuri turaje mwe Friday Friday ri age Jamuhuri twina Christmas na twina Boxing Day na twina New Year kilio hau thiguku cigana inya utana ne mituke utana ne mituke wa Jakoya ndukahutia ndu thiguku ino Kenny Baria ndari na uri kuria Cactus ni aratugeithia Mr. Jagon andika message njega muno argo you guys sincerely you've done a lot to inform educate and entertain twaruta wira witu uria wagireire amumaira maitu njoroge makao matatu inform educate and entertain maira macio Mr. Jagon aragwa ne turutete wega kindu atane kadana tuhe maxi kana grade reke ndikiririe na Joshua Mwangi wa Githinji kuma kuria Kiharo Murang'a County atwira inoro rucine family mugeitheke na mugie na mweri murathime wa December na ndamakire maundu maria mwaririe na mundu gwitwo Joshua Mwangi wa Githinji ri ndacokire kumona hwaini ucio one na makire mundu ucio kari munabii Mwangi ndamurora ndamuthikiriria ri ni ari ugo ngini wake to ndathikiririe mugicira haha one icoka hwaini ngieterera ngiona uria mugire ri kindu 90% niguo gwathire ni andu aria marathimetwo na kuona haraihu umwe wao ni Joshua Mwangi wa Githinji akwira undu ri ndukana mukararie oi maingi ni ari kiheo kiu na ni njamba ya bata muno ya kuma kuria county ya Murang'a niguo reke twendere mwiroreri witu haria hothe ari mweri mwega wa Dithemba kuona Dithemba ni kirathimo twanjiririe Januari riu twaingira Dithemba mweri wa mwisho na tukehoka Dithemba no irohingia maundu maria mothe ukoragwo wirireirie na tondu mweri uyu ni mweri wa guciarwo kwa mukuri etigwa aciarwo nginya ngoro-ini citu tutuike andu mekwendana andu mekugia urumwe andu mekugia thayu na wathinja ri wathinja mweri wa Dithemba ririkana ucio ngi ndukarie wi wiki ririkana ucio ngi na kwanja mundu wi mwana ri aririkanwo na omenya kwanja mwiroreri ringi no gukwira ona muririkane mwiroreri ati tha icio ukibanga thiguku yaku bange ni undu wa neighbor waku uri utari na thiguku umuhe thiguku tugayane thiguku ni kahinda ga kugayana gaka yutana ri ni mituke tugucokeria na ngatheti good morning
times are tough. So, save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Maheri maku toto twaburiko ndungithie natuo Wajoeri niki tukire turia nime tuguthie natuo o riu ndakeneo muthi kari junior ene nie ngwendaga kwigira gataitu ka Brico Homes mutithiaga uguo kuthia ati ingikona atia Jitugo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu ne girimagana mere ma 50, Kamakis ne milioni 1, Juja Farm ne girimagana matano ma 50, Mana ne girimagana mana ma 80, ona kwa Chaka ne girimagana mana ma 50, na kwa Nyahuru Gwakongo ne girimagana meri. Kwa horo makeria, tuhore di mo namba 0721 077 077. Kana utoshare Jewel Complex Roysambu, second floor, kurigani na TRA. Veggie Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mange ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra, rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart first floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ o Spar Mall, first floor shop F12, na Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor, shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Veggie Organics, ũkatũthondeke ngothi. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm. From Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View travel, moments that matter, memories that last. Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩre ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi na kũrĩa arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kemiti reka nguteithie ngwire ungiruta iro tai na mathabu ri ni megũgũcina tondũ ramenya harĩa mbia irorĩra kindu kira nderutite Kemiti thiini wa urimi uturithĩtie ri nderutite atiriri ingĩgĩa thĩna wakwa ndingĩgũkora ngwire Kemiti ni ndagĩa thĩna ngombera 10,000 nderutite ati no nyite kiria ndina kĩo nyendie na kĩndeithie thĩna iria ndina guo nikĩo rĩu nyingĩrĩire ũrĩmi-inĩ ũcio nderutĩire nakĩo. Njoroge. Yes, Kamau. Amukira ngeithi kuma rĩrĩ. Kwĩ mũthuri mũrata wĩtagwo Mũteti. Mũteti nĩ wa kũrĩa Gatũndũ North. Ajira ndukamake na ndithembe ĩno. Mũteti kuma Gatũndũ North nĩ mũrata mũno wa Kimani wa Gacihi, wa Jakoya, Njoro wa Avocados na andũ a Gatũndũ ya Rũgongo nĩ mamũĩ mũno. Etagwo Mũteti. Rĩrĩa ũrĩthiĩ Gatũndũ rĩ ũkorie mũndũ o wothe. Andũ acio wagweta nĩ ngũmamenya. Kuma wa Jakoya nginya Kimani wa Gacihi rĩ acio othe nĩo na Njoroge wa Avocado.
Ni mwaina na Njoro avocado. We riu ucio mungikimenyana. Hiye. Mumenyane na Njoro avocado. Wa Gatundu North. Uhoro kata kiri uhoro munene. Gatundu North ndi no kwa murata witu gwitwo Karanja wa Moshu. Nona Moshu wa Karanja. Tu Naivasha. Naivasha ni gwetha wa ndanduku. Ni gwetha wari. Ko ni haho gwa ndeto Nyamang'ara. Nona Nyamang'ara. Nyamang'ara ni ndahona. Hau uguo. Na kurio Jambege Gatundu etagwo Nesh Gitonga. Cio ni muhuri wa bica. Bica ici mona cia ko igikirwo ngiria mananathi ri. Cia hurirwo ni Gitonga. Twe mugunda kwa Wajakoya. Hande twingire ngatheti na tukwambira na ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation iratwira atiriri. Ate thutha wa githurano of course ni kwanja kwirehe maundu mangi no ikakwa na ithurano nini ciekirwo muthenya wa Thursday kimekio kirathirire undu wothe uri moimirira ri undu wothe wanekeka ni uri moimirira maguo githitiguo riu kuratuika atiriri ni kuri andu amwe ateti a bunge marakararirie murugamo wa kiama kiria kimaingiritie bunge marathia kurugama go support kana kunyita mbaru mundu rarugama candidate wa kiama kingi riu kia ciama cia abunge ane ndakaru na cikoiga ni kuera andu aya makinya maria magiriire kuringana na mawatho ma ciama ciao manyiteirwo kiboko age makanyitirwo nyahunyu iboko ni mekuhurwo na kiboko kia mbere no urutwo kiama na wigatwo pio na mauge wendoro wa kiama gitu kwanyu gugathuranwo wa keri kweherio iturwa-ine cia kuria bunge tondu abunge Njoroge mathurwo ri mathie bunge ni magiaga na iturwa ingeta cia utongoria wa kamiti nako ni kuindoire na numkuo muda ota kumathira andu ake kanyamu ndina mubunge wa kundu gwitagwo Kitutu Chache South ritwa riake etagwo Anthony Kibagendi ri ekoira tani uyu athiritwo na kiama kia ODM athurwo na kiama kia ODM ri riu ndi na ithurano ici nini arekagira campaign andu a ciama cia andu a kiama candidates a kiama kia UPA kiria gitogoragio ni Matiang'i atiriri ndute mahetia haha Matiang'i ti wa Jubilee ni ndigwo ndarigo tondu riri Matiang'i ngithe dionire anyitwo guoko ni Uhuru wa Kenyatta na tukiro Matiang'i atuika deputy leader wa Jubilee riu ngatheti iratwira haha rikitwo Dr. Matiang'i's UPA party ni daunire Matiang'i tatuika munini wa kwa Jubilee batene wereke tukinyicio hau he mubunge witagwo Caleb Amisi nake athuritwo na kiama kia ODM kurugamirira giciko kia ubunge gia Saboti kuragwo county iriku gucia ni kuria no mwena ria Saboti gucia ni Trans Nzoia kana Bungoma ni kuuneria Saboti mundu uyu ri ni waigwa ni wa ODM hindi no kurari githurano ri arekagira campaign andu a kiama kia DAPK kio ni kiama kia Eugene Wamalwa akoima nyumba yao agathie kuikira campaign andu a nyumba yene he oruo ti mubunge ni mundu munene muno county ya Homa Bay deputy governor wa Homa Bay etagwo Oyugi Magwaga uyu ri na ndonahetie Saboti ri ikoragwo Trans Nzoia good deputy governor wa Homa Bay Oyugi Magwaga ri githeti wa ODM agakararia bosi yake iria niyo munene wa kiama niyo chairperson wa kiama kia ODM na nowe mu governor wa Homa Bay ogwito Gladys Wanga Gladys Wanga rekagira mundu wa ODM campaign gite gia Kasipul na ke Magwaga ri agathia gokana mundu independent ojere kana wa office ni ego ikarika haya kwina mundu ungi wa kundu gitwa Kitutu Masaba oyo wake Tutu Masaba etagwo Olive Obane Olive re ni wa ODM athuretwo na ODM na ni wega wathurwo na kiama kiama kiu giteo tondu kiama ni kinyitagira hanene muno mundu guthurwo ruo tondu kuria ni Kitutu Masaba ni kuri mana wa githiri arasapotaga kiama kia MC manarugamana na kiama Matiang'i haya ndina Kakamega Senator Boni Khalwale no wa kiama kia UDA kana athuritwo na kiama kia UDA na ni mundu munene thini wa bunge ya Senate ni akoragwo ahetwo giturwa ni kiama ndikana ni wekire whip hegite akona nakio in majority whip kuria Maravare arekagira campaign mundu etagwo Seth Panyako ri ararugamana na kiama kia DAPK na mundu gwitwo Khalwale ori atiriri we na mwina mundu wa UDA uretagwo Dakwai urashidire ri ndikikira tumire uthi gwa support Panyako araugire atiriri Panyako ni my friend and brother ni wa muru wa maitu na ni murata wakwa aracoka arori atiriri turahurwo ni ndwa gusupport mundu kiumbe kana kiama kia mundu ucio tondu ona nene a UDA ni marasupportaga andu acia maingi ni marasupportaga ODM riu Khalwale na kiuria kiega muno aroria is it because I supported an individual or political party
haya whichever the case and whichever comes first re UDA ge support UDA makire mwena wa makire broad based ino nyanda nduku niyo dio tinda ndio wa gucokia no kuiria ndire tondu riri ODM na UDA ri ni marasapotanaga hau no wacokio ga Njoroge ni watwekire muteti ona tondu njira ndete siasa sare kuria ndoria sasa ni kweciria ndeciria tondu riri agicokia riu araiga atiriri this is his friend and brother koguo ri a support mundu wake amarival tarure DCP ra support mundu wa DP tondu memwe no mwe wa kindu gitagwo United Opposition yes okay haya ni tuthie kuria Nyali ni kwa mubunge wetagwo Mohamed Ali Jichopevu re ni wakia makire ko guthurwo athurito na UDA akoima o Nyali agathie Magarini ni hara ihuti yakuhe kuma Nyali guthie Magarini menya ni Kilifi ni kilo kilomita kwi 200 ni eguthie tu tondu riri ona ni ngiumaga Nairobi gathie Omoro ni igana ri kindu Lamu ni kuo ni Nairobi guthie girigiri ni hara ihu ni waigua athie Magarini gwikira campaign mundu wa DCP no uyu ni wa UDA riu andu yothe kuratukana marwerwo ikinya mweri ndwethira Ford Kenya kuria Kabuchai MP Majimbo Kalasinga maritwa mega Majimbo Kalasinga na akiagathie kuu kwa gusupport MCA independent na Kalasinga ni wake maga Ford Kenya wa mwisho ni mundu ogwitwo deputy governor wa UDA wa kuria Kakamega riu kiama itareke njurie asa uyu Kakamega deputy governor ri athurito na kiama kia DAP Kenya niguo DAPK no riu arasapotaga mundu wa UDA riu meritwo atiriri ni secretary general wa UDA tagwo Hassan Omar Marisaini kwa gwiko ithurano iyo kirugame na kiama kiu uragisapotaga na korwo ti uguo ri ni mekwira makinya ni kiama kiama ni kiriko ikarathi na ni gikwira makinya andu acio because ndure hindi ukikira campaign mundu wa kiama kingi ni tuthie page 3 ni undu wa mathaa okay Njoroge ni twathomire na ni uyu uguo andu ni mathomete fiu bururi uyu na andu mena PhD aiki muno umwe wao ni Professor Dr. Paul Kepicho QBA independent thinker bururi uyu o mwaka ndora magia na degree no ya PhD ni ugutwira ni iriko ni andu 300 nginya 400 iguthoma PhD ni kuga atia niyo level ĩrĩa ũngĩga nene muno ya githomo wakinya undu ungithi hangi wakinya PhD ri ndio kindu kingi ũngĩthoma gĩkĩre kiu nĩguo na nikio iguaga wanengerwo karatathi kau gĩtĩo kĩrĩa ũheagwo gĩtirĩ itherũ ndũgathake nĩ rĩ gĩtĩo no rĩu igacoke kaga mbeca cia gũtwarana na gĩtĩo kĩu nigetha mundu agie na PhD uthomaga ni kwirutira kunene muno miaka mingi ya guthoma utuko na muthenya mbeca iria mundu ahuthiraga na handu acio makoro mari utongore-ini wa gwika research na policy policy ni ki tugiwa policy mitaratara ya gwika undu ya guteithia gutua matua handu makoro me mwena-ini ucio wa guka na mawatho maria magituma society ikorwo ijegega makiria aingia ukoraga marahuthirwo kuruta mawira ma part time unpaid consultancies kana total joblessness kama ni wagiririe guikaraga taru ithio turi nginya ndikia mohoro tugiri tugithia kundu gitagwo Google Scholar tugathie Google gakora andu aria athomi he maundu mandikite na magatuika ma guthomagwo ni andu aria angi na makuhuthika uhoro wa gutua taru thirikari rona kaundu kire karamigia ta gasha wata guthio kore mundu andikite uhoro wa sha as an academic journal ya kandika kindu gikitwo research ko research icio ni ihuthagirwo tondu ingima ciana twaro nginya gwe thirikari ko ni ihuthagirwo ri tugire kundu kuraihu muno Njoroge wakithĩnjĩrwo andu aya aingi ao ri matikoragwo na wira na aingi matire na mawira kwaria ma na taru turero ha ni mundu mwatiriri uretwo Dr. Vince Arasa Nyabunga it's not uncommon to find one PhD holder teaching in 3 universities no job security no research support this is intellectual casual labor it erodes the dignity of academic work no menya mundu mone guthi university no mari hagwatia ithaa rimwe ciringi ngiri igacoka ikarutwo tax ni gukora mundu ucio akiheo mushara wa kuma ngiri 32 nginya ciringi ngiri 50 uria kuriho mbeca nyingi ni ngiri 120 na hindi ucio ari thini wa public university private mainukagia ciringi ngiri 100 Njoroge iteka oi when you see masters and PhD graduates struggling Uganda mena masters
na a PhD magistrago kana makihinyirika ri. What about bachelors and diploma holders? Yale na degree ya mbere na diploma. Our families invested in us. They expected that with a PhD, life would be easier, but it hasn't been. Niki kegiragia mona wira riu reke ngurehe haria kira kegiragia andu athomu muno mage wira. No niki? Kira kegiragia mundu muthomu muno age wira. It's because merit has been replaced by nepotism. Uhoro wa mundu kwandikwo wira ni undu wa gukorwo ni ena uge wa wira ucio ni heherire mundu andikagwo kuringana na kamwene. Nepotism ni kamwene. Tribalism ukabira and politics na siasa. Wakora ati mundu nginya na PhD ni atigwo hau atakwandikwo wira kwandikwo mundu wekaine utari muthomu no takinyitie githomo kiria uri nakio. Riu andu ingi itware athomu ri marauthie nja gwetha mawira. Andu ingi marathie gwetha mieke miega kuria bururi-ini wa Tanzania. Andu aitu me bururi wa Rwanda nikio muraigwa Rwanda uthiete wega uguo na angi me South Africa. He kindu ndona kiandikitwo ha kiamakia uga ni kiu kuraiga atiriri teaching has become transactional rather than professional, whereby university took pride in quality learning, research and innovation. Ogwo ni kuga atia ru andu marathoma athomithania no maracaria mbeca tita tene hiria mathomithagia ni undu wa kwenda githomo na kwenda guthomithia tene ma lecturers no matiektoraga ngari cia goro ndio horia lecturer na munaga na gakari gakuru tondu ni endete wira ucio wake wa guthomithia ru muthi uyu mundu arathomithia ni getha athondeke mbeca kana ni mbeca aracaria na ingi ho matie njagu ingi me macuire ona no kibito nyona gakienja ngire ndio ma professor madon no no ni don Ishaga Kiwanu ni ndo ni aregira gukenju ona ke ni arekereirie ahanabu ahana wa ngari ni ndivenjaga ndikitithero mundu akinya githomo hau ri ndatindaga kienja no ugi ucio ni no na uri no ni ugi andu acio ni andu ugi no ri magakirora tondu kohega muno ri gatamamu kanori ri ugakirora ningi ndugakirumia kuria ungikiona kawira ha tuthibera ngeruga ma page 2 hanini page 2 yes page 2 ri he guku Kenya kwirige gukorora githagathago hindi ria andu moyagwo gwatukite ati kwi muthungu woka guku arera andu ati moyo kamoni ka ritho getagate kioma kia ritho ati head teroyo na niwe gutire kihana ki uri ungi gitihana ine mundu ege yake riu kuratika ati ndu wacokire ugithi nginya ati taigwe atwarire nyamu icio Jerumani haya 2 years ago cio Germany hatarerere proper legal safeguards. No rukira kiratu mari kuratika ati there is kuratika ati the court has brought a closure. The horosho ndirathirire. No, this follows confirmation by the Office of Data Protection Commissioner ODPC told the court that the sensitive iris scan data collected from Kenyans 2 years ago has been permanently deleted in compliance with a court order issued in May this year. Not ithuothe mune andu ngiri mugwanja aria moirwo ucio macio cia maitho na mairago ni mekuneo riri cryptocurrency no rikana hindi macenjerwo kite na ndeto cia crypto matigaga nacio na ndirito guku ni ndonaga na ni ageretie gukururia andu ona tigana ithuĩ gukorwo twihithite he mwathani Nithire ngatukururi. Ithuĩ nĩ kwĩhitha kĩruru-inĩ. Ithuĩ nĩ kwĩhitha. Na nĩritũ rĩ. Nĩritũ nĩ ona ndacokeire city horo tũgĩthiĩ kuoyo hau. Mase ageragia gukua nginya Triza Munyeki. Ageragia gukua Jamal. Na nĩ mathondekete gakĩrĩa gũkirema. Ona magĩtĩte nginya Wingũĩ matware kĩrega. Rũgama. Nĩngwenda ũhutie page 5 hanini. Page 5, okay. Page 5 rĩ. No arika nĩ ithurano icirarĩ kuo. Nĩ ndĩraciona mũno. Thutha wa ithurano icio rĩ, president nĩ araumirire. Arathi arera a Kenya atirĩrĩ. Nĩ mũrakĩonire andũ arĩa matire na agenda na ũndũ ũcio rokire nĩ kwĩrania atĩ thirikari yakwa rĩ nĩ ĩraiguo nĩ andũ. Araugĩre ũguo Kiambu na Naikuru rĩrĩa aratũhingũragĩra waki wa barabara ĩno. Na he kaũndũ ndĩranotire. Karĩkũ? Gavana wa Matangi rĩ. Wa Matangi. Gavana wa Kiambu. Ko Kiambu. Uranokire atia cia wa Matangi. We. Uriekire ri
kana uria kiteri andu agoguo aguo niguo andu akembu marauga ri heka undu doni wonire ati andu tuire wonire ati ajoroge kwari na kirindi na akiaria ri ni umenyaga ndikathi ku iciru ni turarora maundu ma perception tukona waria uria andu mauga wa matangi na ndanoigira haha ri ni mutongoria we ni doni ha ticio tukire nacio riri goko gwa hindi rarigire oguo ri andu amung'ethanio ni mararakirwo ni rito icio marauga atiriri indo ithurano icio gwire kirwo kuria sitawatia icio ithurano ni cia mbere Ugunja Kasipul Magarini na Malava tijiga ni guthima ati president ni ara supportwo ni andu na kugatuika atiriri umenye kurari na key contests kundu gwitagwo Mbeere North Ugunja Kasipul Magarini na Malava icio ni ciraroragwo muno na icio iria ciothe iracindirwo icio ciothe iracindirwo kana icio iria irarugamago mugwanja ciracindirwo ni ODM na UDA broad based Dagitari Fred Matiang'i ni umwe wale marahura moimirira macio akauga Kamau na Njoroge mukimurwa murangatheti ri kai mutonire maundu matari moneka guku thirikari ire ka campaign na mahelicopter na makonia ma mbeca haya mungagacoka kaiga atiriri ungenda guthima bururi uri ohana ri wagirire kuya county 12 at least a sample size ya county kumenegere handu ha isi mugwanja tareka turore county cirari na githurano Mr Githenji rehe karatathi Kilifi ni rari na githurano rehe nyandike nyandike karatathi na nigeke ati nigaco tireke ni sawa haya Kilifi ni kurari na githurano ndio wa Magarini Embu ni kurari ndio wa Mbeere North Nairobi ni kurari ndio wa Kariobangi North Nairobi haya kundu gwitoka Kajiado ni kurari Kajiado ona Narok ogucia ni kurari Narok yes haya Githii ni kurari Kisii ni kurari Homa Bay ni kurari Ugunja koragwo ku Siaya ni kwa na Baringo Yekieti na ni kurari na Kakamega na ni kurari na Bungoma kegura nicio kacigana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 counties rikuringana na mundu gwitwo ma professor aria mathomeire ri ta Professor Kagwanja ri arauga atiriri the basics of research show that the simplest sample size to draw any national political bearing is simultaneous by elections in at least 12 counties. What we had recently were localized grassroots elections driven by specific local interests. Atatarure etikira kirari ku ithurano ini cikurigana na Professor Kagwanja ari ni ati ni siasa irari cia loko kurigana na interest cia loko tarua goni Emburi na in specifically Mbeere North ri kira kengethimwo ri ni uria edi a Mbeere North magredi no turia bururi urenda eno wathurirwo Mbeere North etagwo Leonard Njeru wa Muthende wa kiama kiriko ni wa kiama kia UDA ndirikanagia kaingi Nikulikaniro kana ukenda kulirikanio ukandirikanagia page 6 mung'ethaniro haria kianda marauga atiriri tugugithi goti-ini no tuguthi goti-ini kuregana na uhotani wa Mbeere North no mwe waria marauga oguo ri ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka arauga mung'ethaniro ni urathi goti-ini kuregana na maumirira macio ati timo tiguo rari wendi wa andu a Mbeere North andu a Mbeere North matirari mathure wa Muthende Igo ni meguthitwo ni kurari na uni wa watho wa ithurano niguo tondu ni Kalonzo araiga atiriri ati ndiga araragiria ashiriki a kanitha wa AIC kuria Mukuni kuria Machakos County on Sunday ona Machakos County kurai na githurano na tuthina gweta ona gucheka icio ni gashagasha uria twira ni grassroots no tungiaruga mahau rugongo kurai na andona maragurarire hindi ya jamba cirethaite na matharaita irokire guthukia mucemanio rari wa Gachagua kuria mwena wa Kariobangi North kanitha wa PCEA na kurachika atiriri mitha ya thirari kanitha cietagwo mbere wa PCA mbere ya parish Kariobangi North ri na Gachagua akihariria kwariria arumiriri yake ri kurokire nyanake irokire igogonere bitha ririku tathikiriria everything was going well tatariria maundu mothe marathiaga uria kwagiriire we were outside with reflectors waiting for Mr Gachagua to speak turari nja wa kanitha na turakire na nguo icio cia makihumbaga twetereire Mr Gachagua arie suddenly the goons rode in throwing bottles and attacking people ore mwe turona nyanake cioka
igĩtũikageria macuba ikĩhũraga andũ. 4 people were injured as the crowd scattered, with some attempting to defend themselves. Andũ ana nĩ maraguraririo hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩndĩ kĩrahurunjũkire na amwe marakĩgeria kwĩgitĩra kumana kũrĩ matharĩkĩra maya. They had knives and crude weapons. Mararĩ na tũhiũ na matharaita mangĩ. They started stoning the church and damaging vehicles. Tamenya maranjia kũhũra gũikia mahiga kanitha-inĩ na gũthũkangia mĩtoka. Police responded with tear gas and live rounds fired in the air to disperse the attackers. Borithi nao moka nĩ maragĩkia tear gas na mararathũkia rĩera-inĩ nĩgetha gũkĩngatithia atharĩkĩri aya. The tear gas drifted into the church. Tear gas tondũ nĩ ndogo rĩ ĩragĩtonya kanitha, forcing some congregants to shelter inside. Ahoi nao marehingĩra kanitha thĩinĩ. This is very wrong. Nĩ ũru ũguo. We have children and elderly people here. Why are they doing this to us? Gũkũ kanitha-inĩ kwĩna ciana na twĩna andũ akũrũ. Nĩkĩ kĩngĩtũma matuĩke ũguo? Among those injured was Mr. Simon Thuku, umwe wale maratihirio gwĩtwo Simon Thuku, who was stabbed in the right shoulder while helping his cousin who had suffered a deep leg wound. Thuku arathecirwo kĩande kĩorĩo agĩteithĩrĩria cousin yake ũrĩa ũrarĩ na kĩronda Now, that cousin also reported losing a phone and money during the chaos. Na cousin ya Thuku cousin ya Thuku aratunywo thimo na mbeca. When calm was restored, Mr. Gachagua used the occasion to signal what could be a major political realignment ahead of the 2027 general election. Rĩrĩa kũrahorerire thayũ wacoka Rigathi Gachagua arahũthĩra ihinda rĩu kũheana signal cia ũrĩa marebanga kĩũteti nĩ tondũ ithurano cia 2027. Araigatia, we have agreed that we will have a governor, senator and woman representative on the DCP ticket. Atĩ nĩ maraiguithanĩirie na handũ waruga. Okay, sorry. He suggested that Wiper Party leader Kalonzo Musyoka could become the preferred presidential standard bearer. Atĩ nĩ maiguithanĩirie kana nĩ arendekithirie mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka agarirũkia bendera na anyitwo mbaru nĩ andũ a Mount Kenya, bendera ya gĩtĩ gĩa president. Rĩu nĩ Kalonzo na Kalonzo na Gachagua nĩ maiguanĩire ũrĩa Nairobi gũterebwo na maiguithanĩirie Nairobi gũterebwo. Kalonzo nĩ wokarũgama gĩtĩ gĩa president, Nairobi nayo makamĩgayana atĩa twĩre ngayano njĩthĩ. Tathikĩrĩria, we have agreed that we will have a governor, senator and woman representative on the DCP ticket. Atĩ nĩ maiguithanĩirie Nairobi gĩtĩ kĩa governor, gĩtĩ gĩa senator na gĩtĩ kĩa umanĩrepu gĩkahũranĩrwo nĩ andũ a kĩama kĩa DCP kana nĩo makoya. Haya, between Mr. Musyoka and me, niĩ twĩna Kalonzo wa Musyoka, we plan to secure 16 of the 17 National Assembly seats. Harĩ ite 16 cia Nairobi twĩbangĩte kuoya 17 and 73 out of the 85 ward seats in Nairobi. Icio ndauga 16 nĩ cia bunge na cio MCA Nairobi, Kalonzo na Rigathi wa Gachagua mebangĩte harĩ ite 85 makahiũka na ite 73. Mr. Gachagua also distanced himself from the November 27 Mbeere North by-election loss. Nĩareheririe haraihu mũno Rigathi wa Gachagua na kũhotwo kũrĩa kwa Mbeere North, where the government backed Leonard Wamuthende defeated Democratic Party candidate Newton Karish by 494 votes. Kũrĩa mũhũranĩri gĩtĩ kĩu ũrĩa ũranyitagwo mbaru nĩ thirikari Leonard Wamuthende arahotire mũndũ wa kĩama kĩa DP ũgwĩtwo Newton Karish na kura 494. Araugire atĩa, I did not field a candidate there. Ndiakwĩrire kĩama kĩa DCP gĩtirarĩ na mũndũ Mbeere North. I only went to help my opposition friends. Niĩ ndathiĩte gũteithia arata kwa mũng'ethanĩro. Ngai. Haya, the candidate won, but the prize was stolen by the government. Atĩ nĩ aracindire na ũhotani ũraiywo. Tũthiĩ mbere nĩ ũndũ wa mathaa. Okay. Rũgama page 8 kĩrĩa kĩragia SHA. Nĩwe SHA ĩragio nĩkĩ wa gĩthĩnji? SHA ĩragio nĩ rĩrĩ. Ũndũ wa mbere mathĩna meho matarathira ma mũtambo. Recurrent systemic challenges. Yes. Mitambo kugwa, mitambo ndĩraruta wĩra. Nona kaũndũ gatarathira rũcinĩ keho thaa 4 mũthenya hwaĩ-inĩ ũtukũ. Arafu rĩ Kamau computer ĩno rĩ kana mũtambo ũyũ rĩ wekirwo maũndũ maritũ mataratwarana na ũrĩa ground ihana. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ũragia SHA nĩ operational and policy gaps. Etiko ndĩrakwĩra tarĩu ĩrĩtwo atĩrĩrĩ ati anga no nginya ũrute mbeca anga nginya wĩke atĩa. No menya rĩu ndagĩtarĩ ndangĩgũthondeka tondũ mũbango ũraiga ndũngĩthondekwo tekĩtĩ ona. Na tũiga atĩ bũrũri ũyũ wĩna ma PhD holders aingĩ mũno arĩa matarahũthĩrwo gwĩka policy na research.
matua maria thirikari ingirumira nigetha kurehe mawatho nicio policy nitwite athomia itu moke mahe thirikari solution undu ucio ngi uragia SHA na SHA ati ni njuru iragio ni financial poor financial management mbeca kuhuthirwo uru na kurega kurorwo uria kwagirire kamutange murage wa Jimuradi wira ni mundu wa mathabu amufangire maundu maya ma management ya bia. You know, if the prudent, if you are prudent enough, ithe gutira tukire ati mathoko magaciringi billion mugwanja point something against the claims cia 9 billion. Thikari cia 24 billion icio cia kuihuririria mwaka ucio na icoke ithukumio icio irathukuma guti mundu agire kuingatwa tathondekete. Riu ri murigo ngi urituhire SHA ri ni murigo wa NHIF yatitikaniria maundu kuma NHIF igeka atia tondu gutuka mundu akuaga asset na liability SHA irakuira mathina mothe ma NHIF mecia ndini ciayo tariu kuria Nyeri for instance thibitari ya Nyeri County Referral Hospital lost over 16 million to a neighboring private hospital due to payment processing errors. We tadi ira mundu murata witeta Gashina Gashina John Gashina kana James Kiari siringi itagikiura wa private re nikirato mari ri guko siringi ndingiura no guko gwa thirikari siringi nirora Jeroge wirigari guthie gwetha tungata gwa thirikari kai Gashina na James Kiari ri thima thomete accounts kai na waya ngimandikitwo guko kurora mbeca cia thirikari kama tathomete the same course accountant wa private ri na accountant wa public acio ni andu eri tofauti tathi na iguru ni wiriga guthie gwa thirikari gwetha tungata wothe ndirigite kwa thirikari because how can you tell me that at a Nyeri County Referral Hospital yani Nyeri County thibitari nene muno kuria it lost over 16 million shillings irateire thibitari ya Nyeri ni ria tweta provincial to a neighboring private hospital due to payment processing errors with recovery efforts proving unsuccessful. How sigithia atia isirora atia tanto di page 10 matha matu twarete muno Mr. Githiji page 10 TSC omuthe niguo mwarimu araingera thiini wa SHA omuthe ti mwarimu December eti omuthe ti mwari imwe mwari wa December omuthe mwarimu we SHA nukumingira. The transition is on course. All our data is on the SHA system and the teachers can access Medicare whenever required. Mundu wothe mwarimu Kenya wandikitwo ni thirikari omuthe wagirwo kwa we SHA iko gukira. I'm listening. Yes. Na SHA ni thondeke riu ni njega. Riu murauma Minet ine ya mukoretwo nayo mutonye thini wa SHA. Omuthe ni Monday mweri 1. The comprehensive medical cover SHA ya mwarimu includes benefits such as inpatient and outpatient. Mwarimu ni akavitwo guthie thibitari ya kuinuka kana gukoma. Maternity care. Aikoni kwenda kugia mwana. Chronic illness management. Aikona mirimu ire tahonagwo. Dental services. Uhoro wa magego. Optical services. Maitho. Road and air evacuation. Na no agirwo na ndege kana agirwo na ambulance okuria gikorwa ri. Less expenses and overseas treatment. Agenda guthi guthondekwo nja wa bururi no athondekwo na no aheo na ne hekindu mari heago kia mundu agikorwo ni atigwo. Mwarimu uria ne principal member no ginyo twire muthuri waku kana mutumia waku you must declare your spouse. Yeah. Whoever the ago ni muthuri auge atura mutumia no ya ngoro ndari Heriton, you must declare your spouse. Ya ikoduri. Hatirito ha. Ndiko ndio kwa matho ma operational ma policy ri. No tari. Ndiko ndio matari atumia na ndiko mundu tari muthuri. Otio no kaga ucure hoti. Ndakora tonginya mundu akona muthuri kana mutumia. Retia witwo tari mandatory. Aya ene ngutia ti. No ngoro ena keri akiuge. No ngoro ndari ri ndakerwo ati no nginya akona nake. Mandatory. Then ukerwa atiriri urehe ciana ithano cia kuma miaka from birth kuma guciarwo to the age of 21 kana ngikura cukuru ri miaka 25. Okay. Hawiti hega miaka 25. Mwana nake wina wathe akorwo registered. Haha ni wega kunoti Njoroge. Akorwo registered na National Council for Persons with Disabilities. Akoti registered ko yakorehe thina. Hatathie page 11. Kamau. Ina tutigaikara tondu page 16 ni twetereire. Ha page 11 ri giki ni kwina thiko 16 cia kuhurana na riri na ira twitaga activism against GBV. Nikora andu ni kurori uhoro wa andu kunyamario kigender. Kurati katriri kura report was 60 cases daily cia twana twa tuiretu
tukihenererio matume mbica ciao ke bafu ke jaga nigetha kaheo bia. Imagine na niguo tuhire twana twitu thimu taruya kari tukaretwo Amina Kameka 17 she met a young man on Facebook who promised her a letter of employment but then there was a condition she had to fulfill before securing the job. Send him her private pictures. Naigua after I sent them kari tukatoka tio ni orure gagituma he started blackmailing me and forcing me to perform sexual acts in exchange for the employment. Ate mona na kemwere eka maundu makuna na kemwere nigetha one wira mitugo micungi muno nitugerie guthomithia ciana citu ati guku kuria online kwina kindu gitagwo online predators kwina imaramari ciana kuu ciratangetitwo na twito tunini gakahenio na lollipop tondu gatiui kare ciria ni mundu mwega tondu akera ni gathaka akera ni kega na mitugo yo ni miuingi muno Mombasa Kilifi Nakuru Kisii Kiambu na Nairobi igwe magwito ngai Njoroge ukianda na hore ndika ni monire video iho yari social media ya mutumia wanyitagwo kia hinya ni arume mugwanja magacenjania mundu ro oire video iyo ri arohirwo miaka 35 na ti umwe ni othe three of the 5 suspects charged in court maronekire mena mahitia na maraguthwo mundu miaka 35 ni akuria Bomet hena mundu eto Carlos Kipkorir Sigei Weldon Sigei Kibet na Anderson Kipkoech Sigei nemo huo omwa aumire jakianereria mutumia ngira nyumba yo ri anyitirwo ni arume mugwanja omwe akioyaga video eri ni mararekirio ni ndu wa kwaga wira no ataturi nimekuoho tie nimekuoho ungioho tha ici miaka 35 ukaimari tha ici 2025 ni guthire rathira 35 irajira ukoma 2060 twakona president wa kaigana I'll be an old man. Wako gucendetie maundu maingi muno hindi 26 gakorwo getatia ya muisho atiriri Njoroge rugama page 16 kaka ni guteithia muno andu aria mendagia buroti kambuni cia migunda ni guteithikira haha muno na endia migunda tondu ndimwiraga Nairobi ni yaiyurire riu Nairobi andu maraka manyumba andu matirona riua onyita Taru haria haha City Park Drive. Andu ni marathire igotini andu wa Parklands. Kuregana na nyumbera ko hau ya gorofa 19 tondu irakirwo iramahingira. Njoroge we balcony ni gwaku tukiona riwa. Na niwe ungiakirirwo kinyumba makorofa maya marako. Nijura guthiaga. Nona nginya nyumba yaku yajegia kuguma. Andu me hau City Park magurite kuate gwa kuritaira ona anga no kurigwo kaba magagurite kithioko magurite herio gutionekaga ta gakuro ungiritaira atia kiria Nairobi theini Nairobi theini riu marauga atiriri athuri na atumia me hau makireirwo manyumba maginya sora cio itirona riua mekirite ginya sora maikara maisha mega mokuru-ini sora itirona riua na ni andu maguraga nyumba ici cigana Nairobi maguraga nyumba ici mbeca cigana tene tatwire gatagati ka milioni 15 na milioni 20 retirement homes ukatika nyumba ici irakirwo haha mariri ira mundu ndarona na by the kamarurio ari bata ni muno ithatire ona kwari watho ona ndika watho cino tuire kule Kiambu kana kule kungi andu a planning no makwire atwagire gwaka kia 60% ndo wake bacon to bacon nigetha mundu ungi nake ndakage hariera ni Njoroge ungiikara thikodie ni cigana utekuna riwa mundu ajagia kugaruruka rangi tondu ndakirwo ni mundu gwitwo Wangui yayo wari umuthiri guo manjiriria snowing na snowing ino ni tuma nginya andu magia na stress na gatuma nginya andu matike depressed tondu riu megukara na snow matekuna riwa nginya mweri wa 3 ta imagine kuma nginya mweri wa 3 gwito Mombasa kwena riua ukai Mombasa ukai Malindi ukai Masai Mara tiga gwikara kundu kwena heho ukai guku riu guku Nairobi Njoroge ri nyumba cia andu ni kuguma iraguma thiini tondu wa nginya kwaga riera blocked ventilation you are right nginya njira cia kurira kungigia mwaki gutiri taru he mundu muhaha rauga atiriri bedroom yake ni anjitie kuhana white kuguma giaga na modes one na ni marwaragia mundu tondu gutire rera riraingira ni gwakire muti ukekithioko mugure migunda kiuria kama una gitu muikario ega ikacia crunch ni guria kwena deeper tension between push for high rise building permissive approvals and outdated zoning rules tondu riu ri kama uni ndagura mugunda nigetha mugunda ukuringana uri raima tha ici ri tigo imaga tene tondu ungeguria kia guku milioni 5 Nairobi ri ni ungekire nyumba yaku ya guikara ndungigura kia milioni 100 rimwe wake nyumba ya guikara no ugurire wake nyumba iriku cici commerce rimwe ni heguthi hari atiriri ni kwandu controlled na giko ndiko control no itikire ni kurathi kuhitukitwo ni mahinda haya igua riu uyu uri wete kiaga ni kuhitukwo ni mahinda ri
arane ira andu ngatheti bica ironania muthenya na ne muthenya ri no wakirie thitima we nyumba tondu nyumba iyo ire nduma uthiurukirio ni mahighrise maya. Number 2 giko kikaingiha Njoroge ndirakwira sorry ni rucini ninge ugakiugo gitari kiaga no giko kia andu kiria kiruma nyumba-ini ici kiramburo okusi wa yothe Onyita munungu uri urauma nyumba-ini ici murona ati ndehi mutigacirireria na kende na atiriri andu amigunda twire imigunda ire nja wa Nairobi to Nairobi ni ihurire matu kithioko gitengera akiri kuna haha ino ire city ino ina haha Konza City mutigure kou Nairobi gutira ikare karera riagire ni nonaga kundu gwitako pipeline ndikuonaga hare Embakasi ino andu ngina makona thina wa kuhihia gutaikoriera ni ona makaga mundu amenyaga gwake atia no urete ne mwiriragiria Parklands na Lavington nurona nyimbo icio niko ihana-ini ciothe ona ungimenya atia gwaku kwa Njoro inuka wikite ati kahoi tani karurite ndungimenya Parklands na Lavington uria kwari guthaka tene riu tiguo riu andu maratura magoti-ini taru reke ndekie ri hena andu marenda gwaka nyumba 512 mugunda-ini wa eka imwe nyumba 500 Maiko mina igere. No yakirwo ugo nigethe cokie bia tondu mugundo ucio ri urakora uria wagura ri urakora kea wajira ni ekemwe ekemwe rendi tabia cigana okay Parklands no anga milioni 400 ekana 5 ni mana twendagia mana milioni 400 ekemwe milioni 400 nigethe cokie bia na nyumba cihana atia no ginya wakirio ugo by the way na nyumba yo the cokagia mbeca na miaka 8 riu andu angi marahenio ri ni nyamu no retwo riri nyamu ihondo mura ndironire mukenda gusaina ati off plan murathi mukane na bia mwake off plan mukanengera Kamau akangethia mwakire Kamau arenda gwaka nyumba ko Parklands gathi tango ndingiakeo nyumba na ni muna ile bia mbeca gwika ati anacio ni kuiga bia cia nyubengi ni muna ile mbeca de mwakire off plan kirere cua gagirio na igoti bia cia nyude nacio bethe nticirio oro akuma Nairobi Nairobi ni gutugo biashara niki ureka ukikara nyumba kuria gacombere gorofa 18 we muthuru wa miaka 60 ugiginya na ge ukiaba nduthige thioko we ranch no still there's still another question. We have poor planning policy. Nairobi ndibangitwo wega riu hau ni ya maina ucio ni wa maina Nairobi tibange wega ona tauni ici tiko cibangitwo wega tondu ko ibangitwo wega ri niko gimenyekaga atiriri zone ino ni ya andu a single dwelling zone ino ni ya biashara zone ino ni ya irafu zone ino ni ya makanitha zone ino ni ya kina kwa thoko thanire ni uri kana haya ndirigite kana uri thia ya hawaii-ini ni thiaga ho Tuesday tondu go ko hawaii-ini uguo cere na hau utangikiwa we Nairobi na uciria we Beijing nyumba iria ciambatitio na hau iria teiria ona Dubai Isiri ni werega Isiri Isiri ndamakire na Isiri no ega wa Isiri ni kuri na matige bara ni njaga ni njari ona Kamakis ndungikumenya Kamakis ni gucenjetio tuko ukiginya na mabengi mothe na makige yothe gutakiri gutari riu Kamakis ndungirigwo Kamakis tiga kumithera una niwe wamiakire tugucokeria na ngatheti ya The Standard ile ratira atiriri ati kwina scam kingi kira load another scam loading uyo bururi ma ni vitu Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. We, Kimwana, hikura
guku nyumba ni yakwa na ndurihite rent kana ukagura gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko Kwa Waraka Homes ona guku uraikara nio manyendeirie. No uri wiganire guku. Ukaga kuonia handu ungigura hatuike haku. Kondo tikungi ni guku kwa Waraka Homes na mugunda niguo yo turugamite guku Thika Kirima Mbogo kuria turakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Na cio title ni cio ici. Tuhurire thimu 0795 999 444 o ringi 0795 999 444 kana tucerere Ruiru Kamakis Naivas Building second floor. Waraka Homes wigwatire handu ngita haku. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *415#. Uthoketie mutorera wakwa gacoka kwambia kunjuria niki? Nie riu ni thoketie utoro waku. Kaĩ njĩkĩte atĩa? Kwaga guthikiriria. Ye ne ndirakwirite ndukagerie guka gatagate gakwa na Nitia. Nitwageithio ni riri no rikana Shiko uria warutaira kwa Inoro tene Wajiko acoka agithie Pennsylvania Shiko Wajiko uria wathire Pennsylvania na ne okete ria twari na rwimbo hare ya Fiesta rikana Wajiko riu ndarakejera ndakihikirio ni Kamau ni haya matigikaraga Pennsylvania Kamau na Wajiko riu arauga ati igua cia scam aigua ta kwamba guthie toro mutana thie toro Kamau na Wajiko reka tumuhende to ici mari kuria Pennsylvania ona he madamu etagwo Florence eto Payfa Florence Payfa akoragwo kuria Ciaro ona ake ni shabiki witu muno karibu sana Florence na ungeithirie muthoni your niece ogwitwo muthoni wa Njuguna ona Joka wa Githunguri Dairies ni aratugeithia rucini na akauga ni areciria muno mwaka mweru uria tungetiga kunyuaga njahiko ni oke matangathithie haha matangathithie wakunja walete lehe ikemenyithia mwekere haha mwaka mugima ni kunywa njahiko mwaka wa ni leteni advert tuwafanyie kazi na ona Kamau wala net ni atugeithia ni githenge muno wala net Dr. Kamau na Kamau ni mundu mwega muno wala net he's a good man ndathie ruthari ni ngathie okuo kumungetia ndenda hemtu maundu ndenda njire tugie uriithi wega akendari wiru no na ndira matari wiru ndage kunuha no ni etagia macia maguta haya rikura tukati kwina gathagatho kingigitagwo scam kwina scam kingikira load kia mugunda wa ika 23 ha Karen
Mũgũnda ũrĩte mabilioni ma mbeca atĩ kwĩna thibitarĩ njake kũu na gũtirĩ na ndĩrĩ yaku. Njoroge tambe hold hau tondũ rĩrĩ mũgũnda ũkoragwo iratathi-inĩ tu. Wathi ground ti wa thirikari. Taiguore handĩkĩtwo. Twĩre. For 21 years, kwa miaka 21 a disputed 23-acre plot in Karen, mũgũnda wa eka 23 ũkoragwo na ngucanio wĩkũrĩa Kĩreni, has swallowed billions for a hospital that exists only on paper. Ũmeretie mabilioni ma mbeca cia thibitarĩ ĩkoragwo iratathi-inĩ tu, ground gũtirĩ. Despite an active court fight, ona rĩrĩ kũrũĩtwo mũno kũrĩa igoti-inĩ rĩ, forged documents and unanswered ownership claims, maratathi ma maigĩrĩra na ciũria itarĩ ciacokio cia mwene mũgũnda rĩ, the Social Health Authority SHA rĩ is now wants another 50 million shillings irenda negero mbeca ingĩ ciringi milioni 50 for a fence around land that the state may not even own. Nigetha ĩkairige mũgũnda ũcio ũrĩa ona ti wa thirikari. Na mũgũnda ũtuĩkĩte nĩ ha marĩa. Mũgũnda ũyũ nĩ wa mũndũ ũretwo Peter David Repakua. Repakua araiga mũgũnda ũyũ nĩ wake, atũrĩte ikarĩte kwa miaka 40. Na as far as he's concerned, there is no dispute. No gĩthiĩ title deed nĩ yake, no ũthiĩ kwa DCI, ũthiĩ kwa National Land Commission, Ministry of Lands, shamba nĩ ya Njoroge. Nĩ wa Repakua. Koguo rĩ, kathuragwo kaundu ga kuria mbia cia andu ati SHA ati ni gwa SHA na SHA kwanja ni hindi rokire iragire mugunda ati CEO wa SHA rauga atiriri the authority has secured a budget of 50 million shillings to help in fencing the plot. Mase Mwangangi we menyerere muno ndio raheirwo wira uyu ati ni moete milioni 50 cia kwiriga mugunda uyu milioni 50 cia kwiriga mugunda taigwe ati even as it awaits the conclusion of an ownership dispute metereire ngucanio tithanio ya no mwena mugunda ri tiare mena milioni 50 cia kwiriga. DCI requested NHIF to surrender the original titles for the purpose of investigation. DCI nerete NHIF munene title original igathuthurio. The current status of the matter indicates that the criminal matter is still ongoing. Uhoro ucio no rathuthurio kogo marenda kuwa muthuro ni mahenie namo. Repakua akionania mũgũnda nĩ wake na indo ciothe ciake. Nĩ ikarĩte mĩaka 40 arereire ciana hau mũthuru nĩ atĩa ibũrũri ũkae. Tarugama page 2. Nĩ honde. Kamau gũkũ bũrũri-inĩ rĩ ũhoro wa ngari nĩ ũrakũra mũno. Nona ngari mĩthemba ya ngari harĩa kona-inĩ. Kũratuĩka atĩ Kenya's automotive market continues to draw interest from global vehicle manufacturers with the latest entrants Jeep na Citroen makiuga nĩ marenda gwaka gũkũ. Nĩ moke. Megũturĩra ngari ciao gũkũ. No hende tungĩguona ta page 2 Njoroge cio ria andu manatunywo mbia nĩ mawakiri na niĩ no nyenda gĩkorwo na tunywo mbia nĩ mawakiri ũtwĩre andu magathi makagĩa mĩtino barabara wakiri akaneo mbeca akarĩa rĩu naguo maretwo atĩa tarjira ngathĩti ya Standard ĩrĩa metatia Leonard Crooks mawakiri marĩrĩtie andũ mũno na wathi kuria kwao ni mari kundu guthiago gutwarwo mateta na tondu mawakiri amwe metagira atwari ha matuthite ri watwara mateta kwao na mundu ndathikagiririo ndina mundu uretwo Rose Nyambura Rose Nyambura agire mutino 2008 igwema athiaga mucemanio na wari wa nduthi na ngari akiguthwo ni nduthi Nyambura atura thibitari 17 years ne gwatwikire ni akurihwo ciringi milioni 1 itire cia mukinyira ciarirwo ni wakiri na agikora kwaje wakiri ucio Leonard Crook afujite document cia kuonania ati Nyambura ni atikiria kuheo grifote na tiguo wakiri ucio akiria milioni 1 yene Njoroge. Another victim Elizabeth Mombua akigĩa na mutino haria GSU Thika Road na kana kuguthwo. She was run over by a van near the GSU headquarters. Wathio kwa wakiri ri gwĩtuĩka Mombua aneo milioni 1 wakiri nĩ orire nacio vanished na athie akarumwo oathi wabici cia wakiri nĩ kũrumwo arumagwo. Dominic Obati kuma Nyamira County is another victim. Akigĩa na mutino arĩ factory-inĩ ya macani. He was affected by chemicals called boiler-inĩ. Agĩthitanga gĩthĩi akĩrĩhwo milioni 422 wakiri akĩrĩa nĩ ngiri ti milioni mawakiri maingĩ matongete arĩhwo ngiri 422 ngũmakĩte milioni 400 ngũgĩte milioni 400 ngũmakĩte ngiri 100 kĩrĩa mawakiri matongete Njoroge na kũrĩa mbia cia andũ kwaja accident andũ aingĩ mara complain marauga mawakiri ma Leonard mekaga atiriri wa mbere ũrĩa mekaga they withhold clients money
maba makanyita mbia icio to nio marihagwo ucio ni thina omwe makaneo mbia karega gucineana issuing bouncing checks agakunengera cheki itakahia and failing to update clients on the case progress na kwaga gukwira ciro rathi atia tondu ni othire igoti-ini ringi uyu wa guthirwa thibitari mwiroreri tatwire kana tatwire ka story gaku na mawakiri haya page 3 tatwire uria mwana twarana na wakiri mwaki kaundu-ini ogothe please ka story gaku na wakiri kahana atia page 3 murimu wa HIV/AIDS ni wongererekete muno guku bururi-ini na riu kuratwika atiriri andå arĩa maikaraga na mũrigo wa HIV burden nĩ 1.3 million andå 1.3 million either you are infected or affected no anyitai ciana cia ũkũrũ wa mwaka kuma gũciarwo nginya mĩaka 14 kamau last year nĩ tũramenyire ciana 62 cina mũrimũ wa HIV/AIDS ciana 62 ni marwaru andũ 19 nĩ mararwara o mũthenya kana mararwarire andũ etio muthenya andũ 19 nĩ mararwarire eru last year haya na gwacoka gwatuĩka atiriri andũ 1,021 nĩ makuĩte kana nĩ marakuire last year andũ 21 imagine 21,000 people died last year because of HIV/AIDS pole sana kwa yale makuĩte 2023 ri nĩ andũ 20,000 nĩ andũ 20,000 andũ aingĩ mũno negi haya gwacoka gwatuĩka atiriri mother to child transmission nyina kugwatia mwana mũrimũ wa HIV/AIDS ni 9.3%. Pole sana. We ni kwanyita na kama no he kaundu gwenda kongeciria haha mawakiri Njoroge o toria tukoragwo na program itagwo ng'ano cia nduthi tugakorwo na program ya watheti kwiramwo program ya wathire ku na njera-inĩ citũ ndeciria he bata tuge na program ikumurika mawakiri maya gukiri na menya kihoto program ikurehe mundu wanatunywo aheane rugano roria mana tunyo ni mawakiri mati uko mari ngimono iyo ni story nene muno by the something that's something you can do program ege kate ni ona muti negereyo o muthenya wa Tuesday kana Monday ni ndaigua uru muno ate mundu akugea mutino akaiyo ni wakiri acio maretwo learned crooks andu ani manirirwo bururi uyu kumbe nikio micii imwe kona mathina o ni gutunywo mundu agire mutino akihũthĩra mbeca ciake gutwarwo thibitari tũbeca tũrĩa ngĩraregerirwo ahote gwĩtirithia natuo tondũ rĩngĩ nĩ aterwo nĩ orwo nĩ ũboco wake tarĩu ko nĩ rokaga wĩra haha rĩ urĩke magũrũ menya nĩ kũrĩmwo nĩ gũka na nĩ hahũthũ mũno tondũ gũthiĩ igoti-inĩ itua nĩ rĩatuirwo nĩ igoti koguo rĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ tũnengerwo judgment ĩyo tũkore ũyũ atũhe rũgano rwake ici nĩ cianĩrĩrwo ici nĩ ciario ici ndeto nĩ ciario ũrĩa mawakiri marĩte mbia cia andũ learned crooks yes nĩ kũgĩa tabarĩra Tadie page 7. Kumanika. Governor wa kũndũ gwĩtwo Homa Bay nĩ arenda kweheria deputy wake. Matangĩgĩikarania. Aya rĩu matingĩikarania. Tondũ Magwanga deputy governor wa Homa Bay arasupportaga mũndũ wa kĩama wa independent hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa ODM kĩrasupportaga mũndũ wa ũgwĩtwo Boyd Were atuĩke mũmbunge wa Kasipul. Governor waga mũndũ agĩtani na deputy wake wa mbere wamba ũkahinga wabici ĩyo kana ũkamunya mũrango. Moments after Were was declared the winner. Already Were anirwo niwe wahotana. Wanga made her stance clear. Wanga akirugama na akiuga saying she would not tolerate individuals who oppose her administration. Ndegũikarania na mũndũ ũrabinga thirikari yake. How can I tell you how ODM muscle, ODM nere muscle, state power, secured Combes landslide win. Oria mahotanire gite kia Magarini ko ni Magarini ODM ne maroire Magarini na rashidi na kura ngiri 17 na rashida mundu wake makia DCP ro ina kura ngiri 8 Njoroge broad based yari akuria thirikari na kiria nyandanduku yari ite ciothe na kombe yatunyetwo gite giki 2024 tondu Supreme Court yaigire atiriri ati ni kwari na kiria na acidite na kura 21 ni andu maturite macindanite Mheshimiwa Nyuto ndari arakinya tugithi page riri page 16 page 14 sorry turekie na gatheti umuthi machifu ni mara graduate kuna igongona inene muno page 14 igongona inene muno ria machifu 5,900 aria makoretwo magika kiretwo paralegal training machifu marehirwo ni athungu muthungu no okire na machifu guku tene gutiari uhoro wa machifu na wathani wa machifu ukoretwo ukionekana tare wa githuri authoritarian
no nĩ makoretwo magĩtwarwo kothi nĩ thirikari mamenyamenye maũndũ ma mũrũgamĩrĩri wa andũ ũhoro wa wathani na rĩu nĩ marĩkĩtie gĩthomo kĩao na maragraduate ũmũthĩ kũrĩa Embakasi macibũ 5,900 maragraduate mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ igongona inene rĩrathiĩ nginya nĩ president macibũ ndũĩ cibũ nĩwe ukoragwo arugamiria president kuria matũra-inĩ ni manyaga uguo na menya rĩu cibũri wa ndiri na nginya kĩndũ kĩretwo evolving threats tene kaingĩ wakoraga maũndũ marĩa makoragwo kuma cibũ magianaga namo nĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ rĩu thaa ici kwĩna nginya maũndũ ma terrorism kwĩna maũndũ nginya ma goons kwĩna maũndũ nginya ma mitandao wabici ya cibũ ĩkoragwo yandĩkĩtwo office of the president ucio niwe mundu wa president mashinani riu muthe ni maragraduate ungiona andu aya ari hatingaga hi wa gwitũ andu 5,900 ni aingi Kenya ng'ima macibũ na tene cibũ cibũ akonyeta kwatia ni nguririkana cibũ agwitũ ikinetagwo PK ndio nende maina nende cibũ maina na cibũ.com de cibũ ere na rejeo cibũ akondo gwitagwo riri na ukoguo Ngong'u Kĩbiko witagwo Kariuki cibũ Kariuki gaithika muno na tene cibũ tene ninyo ni mwe haria mumete na macibũ ni mutiwe cibũ tene akoragwo na riri wathiaga gwitia utungata akona ifuku no nginya wekire mbeca cia kano na harabe tumete kuraihu haya tugikinya haha aya matiangi okete wega hau matiangi na nĩ gwetha matiangi by the way ngũmũrehe gũkũ mũthenya he njamba page 20 ihetwo kĩheo kĩnene page 20 tarũgama page no Laban Mwangi Laban Mwangi araheirwo the Tusk Wildlife Ranger Award kuma gwe Prince William kũrĩa London ona kĩrĩo Prince William ũramũhe kĩheo kĩu imagine nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mũritũ wa kũgitĩra nyamũ cia Kenya agitĩire no wĩke kaũndũ wage mũndũ ũragũtambũra gũkũ Kenya ũtambũrwo nginya mabũrũri ma nanja nĩguo na kĩheo gĩkĩ gĩtiũkaga ithĩrĩ Mwangi ambĩrĩrie wĩra wa kũgitĩra nyamũ na ndareka maũndũ atĩ manene nĩ kũhũthĩra nginya kamera kũrora kĩndũ kũrora nyamũ a single camera image is enough to confirm activity in an area because the population is so small yes na aragitĩra nyamũ icio bongo nĩ mũthemba wa thia nĩ tũthia kwanja mountain bongo nĩ tũmwe twa tũrĩa twĩtagwo mũno no nĩ arũĩte mũno gũtũgitĩra nĩkĩo wona atugwo nĩ mwana wa ũthamaki wa Ngeretha mathaa mathira gwetereire nyoneka mũndũ twetereire gũkorwo na Njũnyũ tu na nĩ gũkinya arakinya rĩu nĩgetha twĩcoke twĩke atĩ Kamau kaũndũ kangĩ ũrona kũu tũrerete kĩ ũguo magathĩti tũrerete ka hanini akorwo aingĩra ũtao kũrerete ka kana gũburera kwĩ mĩgaga gũburera Wambui wa Gĩthongo na njugo akiuga gũburereka ũguo mawakiri nĩ mandakaria nĩ ũru mũno gũtunya gũtaimagiri kũrĩa mbia cia mũndũ wagire accident marĩa nginya mbia cia mũndũ ũkuĩte mutino wekeka nĩ ũru mũtugo mũru mũno ũcio mũno no ti mothe nĩ mawakiri amwe nĩ kũrĩaga no amu wao nĩ crooked planet crooks nĩtugo mĩcogi mũno katũrĩkĩrie hau nĩ motoguo wauga na atĩrĩrĩ Kamau ndona andũ makĩandĩka andũ ingĩ nĩ matwandĩkĩra ndũmĩrĩri nĩ makenio nĩ ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ gwĩtwo cibũ wa Karatina etagwo George Mukabi twamwĩta George Mukabi wa Kayole akanjĩra nĩ ma ũmũthĩ cibũ na ma assistant mao nĩ mara graduate me 5,000 na akanjĩra atĩrĩrĩ assistant wake ũgwĩtwo Barton Kiuma kuma kũrĩa Karatina nĩ ũmwe wao na arĩa marakĩgraduate kamera nĩ mahinda mega Reverend Wihenya wĩ kũrĩa Kĩgaa geithĩka mũno wanjĩra ngũgeithĩrie Njũnyũ tu oka na mũndũ ũngĩ aranjĩra etagwo Tupac geithĩka mũno thayũ no kanjĩra Tupac tũmwĩtaga Tupac akorwo harĩa Kiambu nĩ ndamwona Tupac geithĩka mũno mwĩre ũtana nĩ mĩtũke na Honorable Ken Tams
Nona hena Ken Tams wa kuria Thika. Arajira ngeithiria Kamau. Niguo ndagithika muno mheshimiwa Ken Tams kuma kuria Thika. Ngitegambaga ni gukunywa. Ni thengio. Ngaturekeria hai tugucokeria ni gukorwo na mundu mheshimiwa Jonyo tu. Ni tukona maundu maingi muno megie uhoro wa uria riera ria utetire rega rira guku bururi. Korora kiuria kana woni ndomira namba ite SMS 2248 no nginya haria YouTube channel ya Inooro TV tuko tukirora ciuria ukorwo gituma. Thengio muno. Geithia mheshimiwa. Ningumugeithia. Asante. Haya. This festive season, find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last.